Pastor Ben kana Bishop Ben wa kũrĩa JCM nĩatarĩirie ũrĩa Magi na ũrĩa nĩ mũtumia wa Njoroge wa Keyboard ũrĩa arĩkirie kũhurũka gĩkuũ kĩa ruo. Ĩndĩ nĩarĩkĩtie kuuga atĩ ndangĩratangathire ũhoro ũcio wa Njoroge wa Keyboard nĩamu erĩ aya nĩ acirika ake. Rĩu no nginya angĩretereire nginya postmortem ĩrĩkie kuma nĩguo gũtuĩke kana kũmenyeke wega kĩrĩa kĩamũragire. Reke tũigue. Wakati mtoto alikuwa kwa tumbo na hakujua, alipasuka uterus. Yeye hakujua. Na alikuwa anasema tu anasikia uchungu pande huu. Wakati hospitali walienda kumfanyia scan, wakapata mtoto amefariki kwa tumbo. Sitaki kuongeza sana kuhusu mambo ya hospitali, mimi ni bishop, si daktari. Lakini kabla watafute suluhisho la hiyo shida, pressure ya mke wa Njoroge ikapanda, hata yeye tukamkosa. Na kwa hivyo tungependa kama kanisa kutoa rambirambi zetu kwa familia ya kina Magi. Magdalene Jokimburu is our member number, kadi yake ni member number 057, kadi ya kanisa. Na yeye alijiandikisha kwa hili kanisa on 14th of September 2023. Na rĩu tukĩrunga ingĩ, Ndama wa Ndama the Mobile Spares nĩarekereirie ndũmĩrĩri ĩrĩa nyitithanĩtie bũrũri, andũ makarigwo auga atĩa, na nĩ thutha wa andũ kũmũtindĩka mafans yake makĩmũria ithe wa mwana karĩ ũ tondũ ataragĩtwĩra. Nake nĩaugĩte ndekũhitha na ndegũkira rĩngĩ. Rĩu augĩte egũikara akenete na ararĩaga akahũna. Akarekereria ndũmĩrĩri akauga, hii fikie baba Mtembei direct agatheka, nasikia mkiulizia sana, hata mimi simjui, we are all confused agatheka, let's all get confused until we learn to mind our own business agatheka. Acha ilie baba. Agekĩra mbica ici akenete mũno na akiugaga atĩ baba wa mwana ndaratarĩria rĩngĩ, na ona harĩa arĩ amenye atĩ Ndama ararĩa na akahũna na ndarĩ na stress na mwana wake nĩ ekũrera arĩ wika. Mwĩroreri wakwa na mũthikĩrĩria, ndiũĩ maoni maku nĩ marĩkũ? Ndũkariganĩrwo nĩ kũhutia ũhoro uga subscribe, tũtwarane twĩ hamwe. Njĩtagwo Gĩtaũ wa Ngwaro.